Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩrĩire ng'aragu ta kĩng'ũki kĩa bũrũri, kũrĩ thirikari cia matũũra ikoretwo ikĩgeria kũnina ng'aragu kaunti-inĩ na gwĩkĩra kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, ona gũteithia arĩmi kũhanda irio iria ciĩtiragia riũa inene. Kuna rĩu andũ a Ndeiya matirarĩra nĩ ng'aragu, kũrĩa kũngĩ gũkĩrĩrwo ithuĩ nĩ kũgetha tũragetha, na no tũgũthiĩ na mũtaratara ũcio tondũ nĩ tuonete wĩna umithio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi mbegũ nginyanĩru, na ũguo arĩmi aingĩ kuma matũũra matũire magũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa riũa inene rĩu marĩ na irio cia kũmaigana na cia kwendia. Andũ nĩ metĩkĩrire kũingĩra mĩgũnda na kũrĩma na gũkorwo mũndũ nona ũrĩa andũ maikaraga me reluctant ũguo gũtarĩ andũ a idlers ũguo, ũkona andũ matirenda kũruta wĩra, rĩu andũ nĩ metĩkĩrire na makĩmenya Ndeiya nĩ kũndũ fertile, nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kwĩna umithio. Arĩmi makinyĩrĩirie atĩ mangĩtambĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ yao tiga ũrĩmi wa irio nyũmũ, no mahote kũrĩma irio iria ikũraga kwa ihinda ikuhĩ na ũguo kũimbaimbia ikũmbĩ. Nayo ngwatanĩro ya arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ KENAF yugĩte mbara ya ng'aragu ĩngĩhotanwo, thirikari cia matũũra ingĩkĩra kĩgĩna gĩa kũigana rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Government ikoragwo ikĩhe gĩcunjĩ kĩa 10% harĩ ngirigaca. Tũngĩhota gwĩka ũguo nĩ tũkorwo tũgĩteithia arĩmi nĩgetha arĩmi tondũ makũnindio infrastructure, policy njega na arĩmi nĩ erutĩri wĩra. Government ĩkarita policy ĩrĩa ĩkomba kwĩra kaunti iu cirĩ na drought ciambĩrĩrie kũbanga mĩbango ĩrĩa yũmba gũtũma gwatuĩka drought iu ita-affect antu mũno mũgaga gũtũma kũthiĩ twĩna kawegao. Rĩrĩ rĩa Ndeiya rĩrataranagĩrio na matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ kaunti-inĩ, no rĩu kuma arĩmi macenjerio mbegũ oro ũndũ ũmwe na kũheo ataaramu a kũmonia ũrĩmi wa kĩrĩu kwa ihinda rĩrĩ handũ ha ng'aragu, itũũra rĩrĩ nĩ hĩndĩ kũragethwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.